Hotadera kuma 10,000 ginyagia 300,000 Mova koyo ni muhitukire BCLB na dutekerete kuthako ni mundu wa thio maka 18 Mweri thate wanu December Kameme hayo kamwige turakurehera Dumo ya gututhereria to 2024 Korea Upsa Grounds kurigania na KCA University Thika Road Ekarumione Moigai wa Joroge Wahome wa Maigi Ben Githai Regina Aganewe Karagwa Muraya Joyce Mama Mzima Waithaka wa Jane Nagyaige Kameme kayo kamwige turarogeria mwaka Korea Upsa Grounds kurigania na KCA University Thika Road Koigera VIP 1,500 VVIP 2,000 Advance tickets no matano majomo Kuma kirejaga Kire biroiro Kia jahi Mutamburuko Wa Mohoro Orerorera Kameme TV Amukira ngeithio rege utuko uyu wa tariki 25 mweri wa Dithemba mwaka wa 2023 ari muthi wa Christmas na ndirahoka ati ni urakungwira muthi uyu wa Christmas kana thiguku ino na njira igwete na arata family na hihi haria hothe ungikorwo uyu ni Mutamburuko Wa Mohoro ni maingi andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria no mbere ndaya reke twambe twamukire matemo ma mohoro Mamwe mama ria tukuharirie kijana ni kuwawa, nimeona amewawa, hata kichwa amepigwa mpaka ni damu inatoka. Hata sijisikii kama mimi Mkenya juu uwezi tembea free huko kwa alafu urudi ukiwa hai. Family nyakuririra kihoto thutha wa andu awana gukua na njira ya kiriga gukirikana maranyititwo makiyamana na thimugunda-ini wa Del Monte thutha ucio meri ya eri ao kuonekana ruwi-ini rwa Thika. Kenya gukungwira thiguku na njira itiganite aria matanahota kuinuka makungwire thiguku yao kundu gutiganite kwa ikeno. Biashara yao kuiwa ngari cia muingi gutara hathara matereba makiuga umuthi gutiuma na athii mugaru na thiguku iria ingi. Muthenya umwe tu thutha wa muthikabu wa Gatoreki Diocese ya Nairobi kuregana na itua ria baba mutheru gwitikiria kurathimwo kwa ihiko cia huro mwe, muthikabu munene wa Diocese ya Kakamega Joseph Obanyi na Martin Kivuva wa Diocese ya Mombasa gutashukia ikinya otariri.
Mutaori witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, na tũkĩambĩrĩria rĩrĩ mũingĩ ũnyitanĩire na endwa ao gũkũngũĩra thigũkũ. Bamĩrĩ itiganĩte mwena wa Thika ithiĩte na mbere gũcakaya ikuũ cia endwa ao arĩa makuĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga, na kũratuĩka arũme ana nĩ makuĩte magĩkwĩrwo kũhũrwo nĩ arangĩri a kambuni ya Del Monte thutha wa kũnyitĩkana makĩiya mananathi mũgũnda-inĩ wa kambuni ĩno mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Kambuni ya ũkũria na wendia wa mananathi ya Del Monte rĩngĩ nĩ ĩkorete kĩgeri-inĩ gĩa gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ thutha wa arangĩri ao gwĩkũĩrwo gũtharĩkĩra na kũnyamaria arũme ana na thutha-inĩ kũmerekeria rũĩ-inĩ rwa Thika. Kũratuĩka arũme acio maiyaga mananathi mũgũnda-inĩ kana ga kiumia kĩhĩtũku, na thutha wa kuonwo nĩ arangĩri makĩhithũkĩrwo na kũhũrwo bara ya ndũndio na iboko, na thutha wa bara makĩerekerio rũĩ-inĩ rwa Thika kũrĩa magũire na magĩcoka gũkua nĩ kũhotwo nĩ maĩ. Nilisikia alikuwa ameenda huko Del Monte, kisha kukimbizwa wakainua mikono mwenye alikuwa anaona akiwa mbali, lakini wao walikuwa wamewakimbiza askari hawakusikia. Waliwapata wakawachapa na wakawarusha kwa maji. Kũringana na roda oyo kana kauerekeire thoko ya Makongeni kũgũra indo, rĩrĩa amũkĩrire thimũ ya kũmũhahũra, mũhũri akĩmũtarĩria mũrũwe nĩ ahũrirwo na thutha-inĩ agwa rũĩ-inĩ rũrũ arĩ hamwe na aruna ake atatũ. Sasa mimi nataka haki ya mtoto wangu. Ajili hii ni unyama. Kama umetoa mtu kwa shamba unamfuata mpaka kwa mto aje. Hiyo si ni unyama, huyo ni muuaji. Mageria ma bamĩrĩ no gwetha mwendwa wao makĩringa ihiga thikũ cigana ũna, kĩhota gĩkĩ gĩkĩnyita bamĩrĩ ya Benjamin Kilule kuma Machakos arĩa monganĩte harũĩ-inĩ gũtambũra mĩĩrĩ ya arũme erĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrutwo kuma rũĩ-inĩ rũrũ. So wakati nimekuja nimeangalia na nikaona ni yeye, na nikaona akona alama ya kana kwamba ni kupigwa amepigwa. So hiyo ndiye utafiti tunaendelea kufanya. Kijana ni kuwawa, nimeona amewawa. Hata kichwa amepigwa mpaka ni damu inatoka. Hii shingo yake nimeona kama imepindwa. Watu wawili wamepatikana. Huyo rafiki alikuwa anaitwa Shoti na Shomba. Hizo ndio mwili zimepatikana. Na tunasikia kuna zingine mbili ziko kwa maji. Bamĩrĩ ici ciorotete kambuni ya Del Monte makiuga arangĩri ao mathiĩte na mbere na gũtũgia andũ nyamũ, makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na kũnina wagagu ũrĩa ũkoretwo na mũingĩ makĩria andũ arĩa marigicĩirie mũgũnda wa kambuni ĩno ya mananathi. Wathiĩ kũu ũrathiĩ ũgetha kanyamũ gaku ga kũrĩa, ũgĩkinya ũkanyitwo ũkahũrwo na ikio rũĩ, ũkahũrwo ikio ndemu, ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ? Ũkarĩkithio ngui, ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ? Tia mbere nĩ ingĩ. Na mamenya nĩ marumithia mũndũ ngui, matitwaraga mũndũ thibitarĩ, mamwĩraga atĩ hatutakushika, tutakuachilia for free. Unaona? Juu anajua amefanya makosa. Hata sijisikii kama mimi ni Mkenya. Juu huwezi tembea free huko kwa alafu urudi ukiwa hai. Harĩ ciĩko ta ici iria arangĩri a kambuni ĩno manecukĩrwo gũtabania, Del Monte ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩratabania ũthuthuria gũtigĩrĩra ũma nĩ wamenyeka. Ũrũgamĩrĩri wayo mahinda kwa mahinda ũkiuga nĩ ũranyitanĩra na borithi harĩ kwenjera ũma wa ciĩko cia ũnyamarania na njũragano iria ikoretwo igĩkuruhanio na aruti a wĩra ayo. No inyuĩ mũreka gĩko gĩkĩ nĩ tũkwenda kũmũkania tondũ thakame ĩrĩa itĩtwo nĩ ĩrĩraga, na we woraga mũndũ ũkamenya nawe muthenya waku uria uraganaga na ruhiu kirikaniro kiugaga uragagwo na ruhiu. Kambuni ya Del Monte yugĩte nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wa ciĩko ici cia ica ikuhĩ rĩrĩa arũme erĩ arĩa marĩ hamwe na endwa bamĩrĩ ici matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na thikũ ĩmwe thutha wa mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo kũgiria batiri othe ya diocese ĩno kũhĩmbĩria itua rĩa Baba Mũtheru Francis rĩa kũrathima ihiko kana ndũgũ cia ũrũmwe, rĩu athikabu angĩ erĩ nĩ moete njĩra o ta ĩno na kũgiria mabatiri thĩinĩ wa diocese ciao gũtua itua rĩrĩ. Athikabu aya ni mũthikabu munene wa diocese ya Kakamega Joseph Obanyi na mũthikabu munene wa diocese ya Mombasa Martin Kivuva
makiuga itua ria baba mutheru Francis ni mugaru na ukristiano na unduire. Athikabu aya moigite gwitikiria kurathimwo kwa ihiko ta ici ni ta kuga kanitha ni witikiritie na kunyita mbaru ihiko ta ici ire na mugaru iria ire ni mugaru na maandiko na unduire. Sex unions. No, we are not blessing same marriages. We are not making marriages. Mwingine anataka nibarikie baisikeli yake, mwingine anataka nibarikie gari yake, mwingine. Baraka ni kuleta wema na uzuri wa Mungu katika shughuli tunazofanya. Mimi sasa nasema hapa kwa jimbo la Kameme na mapadre, msiweze kubariki watu wowote wawili ambao wanakuja wanasema ati wao ni familia. Yaani wanaume wawili akija kwako mwambie apotelee mbali. Haikubaliki hapa katika jimbo la Kameme. Haikubaliki kabisa. Ati wanawake wawili wanakuja wanasema hata sisi wanashikana mikono. Waambie wapotelee mbali. Hao sio familia. Hawezi kukubalika. Hiyo sio ile familia ambayo Mungu amefanya nini? Ameikubali, hapana. Lakini mwanaume na mwanamke walioana wakija hapa waseme tubariki ili tufunge ndoa, naweza kuwabariki? Kwa sababu makusudi yangu ya hayo. Kwa nini mnakaa pamoja hamna mpango wowote wa kufunga nini? Ndoa. Haijulikani wewe ni nani na huyo ni nani. Sasa wewe ni tofauti gani na huyo hao wanaume wawili? Mapadre yeyote ambaye anakuja hawana makusudi ya kufunga ndoa, wanataka wabarikiwe vile walivyo, hata wao ambia wapotelee. Na tugithie na mbere, garama ya iguru ya muturire niyo icungiririe namba nene ya Akenya kwaga kuinuka icagi-ini kunyitanira na gatagatĩ-inĩ ka mohoro. Niguo no ndiahoya tu menyithie mwiroreri uhoro muhiu. Uhoro uria uratukinyira muhiu ni ati riu turia nime turia tuthiite na mbere kana kugeria kuiya kwiwe mwiroreri wa mohoro, ndoka ngumenyithio uhoro mwega kuma gwa Safaricom ati ndugetikire ringi ta riu mundu hau mucii ukahurirwo ukiria thiguku yaku na andu aku ukahurirwo thimu ukerwo atiriri turakuhurira kuma radio-ini na ni participate taka ni ukuruhanitio na giothii na ni waria mbeca ciganona turenda tukuonie uria ukuhuthira ATM angando nigetha urute mbeca ciaku. Ndugetikire tu ni turia nime bwana watu wametunyanyasa, lakini sasa ndoka ngucanure na ndugetikire ringi kuhenio. Nyitana mbeo utume kwi 333 nigetha turia nime tutorio. Ndakwendithĩria thigũkũ njega mwe hau mũciĩ mũikarĩte mwenderee kũrĩa thigũkũ na mũkene thigũkũ itarĩ na wĩici. Mũmbi wa Chege mũgaka nĩ wahahũra na njĩra nguhĩ mũno, cokera na mbeo nĩgetha tũgitĩre andũ aitũ hihi. Alright, 333 na mbeo kanyita ũkamĩtũma kwĩ 333 na nĩ free kuma kwa Safaricom. Sorry, endelea na mohoro ipore. Nĩ ngatho mũno makĩria mũgaka tweciria nĩ twatharĩkĩrwo hanini, no nĩ wega tũikare tũrĩ cemba twĩhũge mũno makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Andũ nĩ marakungio wara, koguo nĩ wega wĩikare ũrĩ maitho. Tũgĩcokererie mohoro-inĩ maitũ, garama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩyo ĩcũngĩrĩirie namba nene ya Akenya kwaga kũinũka icagi-inĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao ũndũ ũmwe na arata gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Ona kũhana ũguo, namba nene yao matinaikara mĩciĩ-inĩ, nĩ meyumĩririe na kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao mĩkawa-inĩ, iharo-inĩ cia kũhurũka na kũrĩa gũtabanagĩrio ikeno cia ciana. Thitĩnji-inĩ ya Machakos ĩrĩa yũĩkaine ta bus station ĩtambũragwo kumana na mĩhang'o mama kũrĩ mũthenya ona ũtukũ no mũgarũ na mĩthenya ĩngĩ. Watinda wĩ mũthenya ũhoreire, matereba na endia mĩarĩro marahĩte o ũguo, ũmwe wao arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ekũiria thikũ. Wakati ule tarehe kama hizi ninaona hizi watu walikuwa nalala mpaka hapa. Mimi nilikuwa naenda kule Bondo Usenge, na wakati bado niko huko napigwa simu kuwa gari langu tayari limeshajaa, tulishakatiwa watu ikajaa. Yenye mimi nilikuwa natokanga huko nafika hapa
na chukua watu tena narudi. Gutuika mathogora mao kui makoretwo iguru kumana na garama ya iguru ya maguta ona ihanyuka ria muthia athi magicoka icagi-ini umuthi hatiuma na undu ungi otiga gutemenga thogora uyu kumana na namba nini ya athi. Hapa watu walikuwa na jaa hapa, watu wanakuwa nalala hapa country bus. Magari zinateremka chini zinarudi empty, zinapata watu wamejaa. Sasa hiyo ukiangalia hapa gari ndio zimesimama kutoka jana asubuhi. Hii gari lingia hapa saa 10 asubuhi hadi saa hii bado iko hapa. Abiria yuko ndani hata wafiki 20. After Christmas watu wanakobaga bei. So after Christmas watu wanakuja tarehe kama ya leo. So we are surprised. Hivi ukiangalia hivi huku kuota hivi hakuna kazi, hakuna kitu inaendelea. So we are so much frustrated. Kuringana na Paul Muigai wa Kasarani Matatu Workers Association uri ukuagira thiteji-ini no arauga riera ria wonjoria bururi-ini ti riega ona hanini, no akauga thirikari ni iteithĩrĩrie na njĩra nene kugitĩra a Kenya kumana na mitino ya barabara. Hata ukiangalia wakati hii hata ajali zimepungua. Wakati tu rais aliondoa mambo ya NTSA kwa barabara sasa hivi hata ajali hazijakuwa nyingi kama before. To sekta ya ukuitu ya atide hocetie mwihoko haria athii aria mataigana kwiyumiria na njira nene amuna onjoria miariro ti aingĩ mekuinukia kindu gikiene. Hapa nafanya kazi ya hoka. Nauza viatu na vile tulikuwa tunauza zamani sio sasa tunauza. Kwa siku unaweza uza kiatu moja, na hiyo moja ndio breakfast, ndio inalipa nyumba, ndio unakula njioni na watoto wanangojea chakula nyumbani. Hata wazazi nyumbani wanaweza fikiria umekataa kutuma pesa Nairobi, ni kama iko mahali ingine unapeleka pesa. Mothe kenda wa ikumi ya Kenya marauga ihoya riao ni maundu magirire mwaka ukite wa 2024. Girifotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaura nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkiria oro hanini, no twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Igerera shiringi 99 kana makiria thiini wa ODBet app wihotanire mburi kana tigiti igiri cia kuingira thiini wa ndumo ya kuhinga mwaka ya Kameme kayo ka muingi na iheo nyingi makiria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaka ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Hey kids, this holiday season, Star Times is keeping the fun times rolling. Absolutely awesome! Enjoy more playdates with your besties Jim Jam and ST Kids. It's hero time! Save the world with our superheroes on Toonami. Visit cool places with Mindset Learn and Da Vinci Kids. More fun and sing along with CBeebies and Baby TV. Super boost the fun times with Cartoon Channel and Boing. Pay your monthly subscription and top up 150 shillings only to get access to all our kids' channels to see more of our world of adventure on fantastic channels. Download the Star Times app to enjoy all your favorite kids shows on the go. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ shilingi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra
na ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩyo ĩcũngĩrĩirie namba nene ya Akenya kwaga kũinũka icagi-inĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao, ũndũ ũmwe na arata gũkũngũĩra na mambura ma Christmas. Ona kũhana ũguo, namba nene yao matinaikara mĩciĩ-inĩ nĩ meyumĩririe na kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao mĩkawa-inĩ. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Ino nĩ mbica ya ihingo cia kĩharo kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi, ĩkĩonania mũhatĩkano wa makiri ma Akenya arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ kũhurũka na bamĩrĩ ciao, kuona aingĩ matinahota kumagara gũthiĩ icagi-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Christmas. Kuma mĩcuha, barathi na ngamĩra, ciana ciuma na ihinda rĩega gũkenerera mambura maya. Garama ya igũrũ ya mũtũrĩre na kwambatĩra kwa marĩhi ma ngari no gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie namba nene kũremererwo nĩ kũinũka, amu mathukia mũhuko kũrĩ mabataro marakĩra thabarĩ. Tũregire kũinũka nĩ ũndũ wa ũrĩa ngari cihatĩkanĩte na nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ta rĩu ndĩ na ciana cukuru, ndĩna nginya ũmwe wĩ university, no nginya ndĩbange. Ndona ndathi gĩcagi, fare ina goro, mũtindĩkano, rĩu gũkũ nĩ twakena na twaikara twĩna thayũ. Gari sasa ukikata ni 3,000, saa zingine uko na familia. Sasa hiyo 3,000, saa zingine uko na watoto wanne na hizo viti 4 unaenda kukata. Unaona hiyo ni pesa expensive sana. Sasa ndio maana tumeamua tukae Nairobi yetu. Ezekiel Mugabi aratarĩria atĩ we na mwendwa wake ũrĩa wĩ Mombatha matinda makĩaranĩria na thimũ, o mũndũ agĩkũngũĩra na njĩra yake, amu matingĩrahotire gũcemania rita rĩrĩ. Saa ile kwa Mombasa na kwa shughuli pale, na mimi niko huku Nairobi, so inabidi sasa tupigiane simu tu, na mtu anjienjoy pale akiogelea pale kwa ile maji, alafu ananitumia picha na mimi nikiwa hapa na pika hizi samaki zinaona zikielea kwa hii mtu hapa, na muonyesha hivi anaenjoy. Tunashare hivyo. Maũndũ mekuhanaga o ta ũũ mũkawa-inĩ wa Afro Sayari mwena wa bypass, magana ma bamĩrĩ makĩnyitanĩra mambura-inĩ maya gũkenanĩra na kũrĩanĩra. Kũringana na Alfred Gure, ũmwe wa arũgamĩrĩri a mũkawa ũyũ, biacara no ĩrathiĩ na mbere kwĩyũkĩrĩria, akiuga ũmũthĩ wiki megũtanyĩte ageni matanyihĩire 4,000. Hingo ciothe twĩna mambura ma thigũkũ, nĩ tũkoragwo twĩ namba ya andũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩongerereka na rate ya igũrũ, koguo ũmũthĩ capacity ĩrĩa tũracetete ti ĩrĩa tũkoragwo nayo thikũ ici ingĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ andũ gwĩtĩkĩra gũcagũra gũkũ Afro Sayari na gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ. Here we are doing something at least different. We have a part of buffet and a la carte service, yes, so that all the guests can be served accordingly and on time. Ciana igĩtubĩra na gũkenera mĩthako ĩngĩ, aciari mauma na ihinda rĩa gwĩcũrania maũndũ ngũrani arĩ hamwe na mahũthĩro ma mwaka ũkĩte. Tani mĩbango yakwa ĩrĩa ndĩrekĩte nĩ mĩbango ĩgiĩ maũndũ tuge ta maũndũ ma cukuru ũguo, na ngarora ngona ta last year ndainũkĩte kana nĩndarĩ kuo recently nĩ ũndũ wa kaũndũ kararĩ ho mũciĩ kegiĩ rũracio,
so riu ndona rita ri naguo nyambe ndecia na mwena uyu. Mukawa-ini wa Safari Park guku Nairobi, a Kenya macanjamurirwo ni muini Bilia Bell gatagati ka aini angi maya ari o mehaririria mbere ya ndumo ya tariki 31 mwaka uyu. A Kenya ni moritio kuoya mweke uyu gukungũira wĩini na gwekenera makiria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. The whole hospitality industry business has really bounced back, and Safari Park being the leaders in the industry, we thought that now 31st we want to give our families the best treat, and that is why we have decided to go international. Wana muziki ya musijana ya Tanzania, wawili ya Kenya. Mimi niko mama Afrika. Niko mama ya watoto yote Afrika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Mwawadĩrwa. Na tukimurika riboti ĩngĩ ya mwanya, andũ arĩa maciaragwo na mũtukanio wa hormones cia mũndũrũme na cia mũirĩtu nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria gũtukana gwa ciĩga ciao na nĩ mahĩtũkagĩra moritũ maingĩ na aingĩ ao magekora magĩthutũkanio mawĩra-inĩ matiganĩte. No ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wa thirikari kũmakũrana, amwe ao nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria mategwĩtigĩra ta Chris Catch ũrĩa ũkoretwo agĩthaka mũbira wa magũrũ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Chris Catch akoretwo arĩ muthaki wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa kĩrabu kĩa airĩtu gĩa Kenya Police Bullet kĩrĩa gĩtungatagĩra rigi-inĩ nene ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu ya FKF Women Premier League. Chris aciarĩirwo na kũrererwo Kayole gũkũ Nairobi na akĩambĩrĩria thabarĩ yake ya gũthaka mũbira na kĩrabu gĩa Kayole Starlet na arĩ secondary nĩguo ambĩrĩirie kuona mwĩrĩ wake ndũragĩa na mogarũrũku marĩa makoragwo ho harĩ mwana wa mũirĩtu. The changes a girl child supposed to have, they were opposite at my side. So I was sent back home for the medical examination, and there is the time I knew that I'm an intersex person. Na kumana na Chris gũciarwo arĩ na mũtukanio wa hormones kũrĩa mwario wake nĩ mũritũ ona gũtuĩka we nĩ mũirĩtu, arauga ona thengia wa kũnyitererwo nĩ aciari ake, thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩwe gwĩkũrana we nũ mũirĩtu kana mwanake. For me it was a difficult moment. I didn't understand what was the experience, what the meaning of intersex is. So I was still fighting and I was still struggling to identifying and to know who am I, because I knew that I'm the only person who is facing this condition. Counseling is the thing which has made me stand and sit back here saying and advocating for other intersex person. Na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ airĩtu arĩa marĩ na hormones ndukanu cia mũndũrũme na cia mũirĩtu nĩguo metĩkĩrio gwĩkuruhania na kĩrabu o gĩothe kĩa mũbira wa airĩtu, no nginyagia makorwo na riboti ya ndagĩtarĩ ĩrĩa ĩrauga mwena ũrĩa mũndũ arũgamĩire. Chris augĩte we ndakoretwo akĩĩra na kwaga kũrũmĩrĩra kĩoneki gĩake. I had a goal, and simply because this goal of mine cannot be achieved because of some issues like you must undergo some tests in order to participate in any international match. Those were the reason why I quitted. Na kumana na kwĩyumĩria gwake, andũ aingĩ arĩa maciarĩtwo na mũtukanio wa hormones na arĩa marĩ na ciĩga igĩrĩ nĩ makoretwo makĩaranĩria nake, ona gũtuĩka guoya wao mũnene nĩ gũthutũkanio, ũndũ ũrĩa ũtũmaga meyeheranie na andũ arĩa angĩ. Kuona andũ aingĩ makoragwo metĩkĩtie andũ ta aya makoragwo rungu rwa andũ a hũra ũmwe, no ũtigwo kuona aya nĩ ũndũ mũndũ aciaragwo naguo. Chris akiuga marĩ na gĩkundi kĩao kĩrĩa mahũthagĩra kũnyitanĩrĩra. Those give me courage to continue doing what I'm doing, and I'll say in football we are many. We are many. The fear is if I come out right now, how will the society, how will the environment which I'm in, will they accept me, or will they
reject me. Narĩ ta mũrũĩrĩri wa ihoto cia andũ arĩa maciarĩtwo take, Chris nĩ ambĩrĩirie gũthomithia mũingĩ na makĩria gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ kũrĩ atumia arĩa merĩgĩrĩire kũheo ciana nĩguo mũndũ angĩciara mwana ũrĩ na mũtukanio wa hormones amũhĩmbĩrie na ndakamũmene. When you start asking yourself, mbona ule anakaa hivi, then that is the right time for me to educate you, mbona anakaa hivyo. We are there to tell them, while you're expecting a baby, expect boy, girl and intersex. So while giving the parent that 3 options, at least mentally she will be prepared. Bũrũri wa Kenya nĩguo bũrũri wa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkũrana andũ arĩa maciarĩtwo na mũtukanio wa hormones rĩrĩa gwatabanirio ũtari wa andũ mwaka wa 2019, na ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ciana ta ici ikũranwo thĩinĩ wa watho wa ciana wa 2022 na kũrũmĩrĩra wĩrutĩri wake. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte Chris Catch gũtugwo na 5th Pro Player Activism Award kĩambĩrĩria-inĩ kia mweri uyu wa December. Knowing that the government itself has recognized us, that's give us mileage in sensitizing. Even in some government agencies, now there is a bracket of male, female and intersex. So that give us a leeway of advocacy. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ wega mũno makĩria Wangui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ ngatho we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgũikiria oro hanini no twĩna riboti makĩria wona tũcokereria. Igĩrĩra ciringi 99 kana makĩria thĩinĩ wa ODBet app ũheo mweke wa kwĩhotanĩra mbũri na tigiti wa andũ erĩ kũingĩra thĩinĩ wa ndumo ya kũhinga mwaka na iheo ingĩ nyingĩ. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tuna kothi cia diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathinĩke gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩtwethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road kurigania na ACK St John. No tuhorere thimu kana WhatsApp 0732896788 kana 0722954039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Jamii Executive Gardens Mwea nĩtũragwĩtĩra ndumo ya kũhinga mwaka in style. Mwago uyu ukajia wa gatano na Queen Vera Sidika, Chaos in the City na DJ Becky. Jumamothi ni kegwa kuhihuo murio. Gitogoretio ni First Officer Jeff Joroge mena DJ Kariz. Na gikarurumurwo ni the legendary Wagare wa Canberra, Wahome wa Mainge, Kegia wa Esther na Karaoke wa Kiarutara. Nereo Kumia turugia mwaka in style na Diana Bahati na mudo wake Bahati Kenya. Mwaka mweru nario ni Family Fun Day kuma thainya cia muthenya. Mwago ugikirwo riri ni Willie Paul. Mwago uyu wothe urugamirirwo ni Nyeri Computers na Jamii Bishori Rice, na kuingira mwago uyu wothe ni free of charge. Ni mwago munene wa Welcome 2024 in style kuria sherehe headquarters Jamii Executive Gardens Mwea. Don't miss out. We wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
niä ndoka kwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna umithio na ndũkariganĩrwo atĩ Jesu kana Ngai nĩ wendo ndũkariganĩrwo kũrĩa ũriganĩrwo nĩ nimbo yaku ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa tafadhali ũrĩa na mũrata waku ona nĩ wega ningĩ ũhore mũndũ thimũria umĩra wĩkũ Geto Pasi Movenje njũkĩte gũkwendithĩria Merry Christmas and Happy New Year. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu athuri kuma mwena wa Kĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ mehotorete kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ mao nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ arĩa mareruta muoyo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena ũyũ. O mweri gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ 10 nginyagia 15 nĩ mareyũraga, athuri acio makĩranĩra kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri kũhũrana na ndawa icio makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Mwandĩki witũ Dennis Fudi ena ndeto ĩno makĩria. Nĩ vuva wa mbeũ nini itanyivĩrĩrĩte 30 gũkorwo ciĩrutĩte muoyo rungu rwa kavinda ka mĩeri ĩrĩ, ũndũ ũrekwĩrwo umanĩte na ũtũmĩri wa mandawa ma kũrebia thĩinĩ wa mwena wa Embu igũrũ kulingana na ripoti ĩrĩa ĩrenganĩrĩtwo nĩ mvonge cia ũgitĩri mwena rĩũcio. Gĩkundi kĩa athuri kĩa Embu gĩtavanĩtie gĩikaro na gũka na ivonia cia kũrũa na ũtũmĩri wa mandawa mau makĩria kavinda gaka ka thigũkũ. Makiaria maikanithari wa Transcontinental Christian Ministries mwena rwa Kĩriarĩ matongoretwo nĩ mwikarĩri gĩtĩ wao Njerũ Kathangũ metikaniria maita athuri no nginya makorwo memuvalire wa mbere kuvurana na wendia wa ndawa icio matũũra-inĩ tondũ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ ũgima wacio nĩ ũthũkangĩtwo nĩ mandawa ma kũrebia. Koguo akorwo nĩ njovi ino iranyua gũkũ cia gũta ciana, akorwo nĩ mavangi maranyua makumathukangia kindu gĩgwĩtwo ti ciongo na kindu gĩgwĩtwo temera na kindu gĩgwĩtwo ndeto icio ciengĩ nĩ mũcici. Tafadhali mũririkane andũ arĩa makoragwo makĩrete indo icio ciothe kũndũ gwĩtwo Embu, mau nĩmo mandui maembu na gũtĩ mũndũ agĩrĩirwo kũmainda teni tondũ nĩ ciana cietũ marathũkia. Wogo makauga nĩ magũcukuma mvonge cia ũgitĩri kũgacĩrĩria mbara ya kuvurana na wendia na ũtũmĩri wa ndawa icio matũũra-rĩ, na rĩrĩa ungumania ũgatonyerera magakorwo makĩanĩrĩra nĩguo mabitha acio macoro makinyo ma kĩwatho. Tuothe nĩ twegucanĩra atĩ nginyagia rĩrĩa Adam aombirwo erirwe arĩmage mũgũnda na ũmenyagĩrĩre na mĩgũndĩra tũvetwo twĩ arũme nĩ atumia etũ, Ngai agacoka gũtũteithia kũgĩa na ciana na twaririkanania kĩũndũ kĩa bata mũno atĩ rĩrĩa mũndũ mũrũme aremetwo nĩ kũruta rĩrĩa averwo nĩ Ngai nĩ aragwĩthia Ngai. Makĩria na ũguo metĩkanĩria athuri no nginya makindĩrie itemi rĩao va gũtongoria mĩciĩ kĩmbeca na mĩtugo mĩega nĩguo mbeũ nini ivote kũthoma kumana na mĩikarĩre yao. Mũthuri wa Kĩembu nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ aina uwezo, aina kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ authority na aina kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ vinya ya kũrũngamĩrĩra mũciĩ wake kĩthayũ. Batae mbara lakini onie andu wake njira. Wene ukombwa Ngai yakumbire agicoka agigukomia toro agikũrutĩra mũndũ wa gũgũkenia. Rĩu nawe wetue njinga mũndũ wa gũgũkenia nĩ agũgũkenia nĩ gũgũikagia ndũĩ. Ndugu zangu hii mambo nakatugarũrĩreni. Mĩario ya athuri aya yũkĩte warĩre mvonge cia ũgitĩri mwena rĩũcio itongoretwo nĩ mũnini wa County Commissioner Walter Ngaira mathondekete mũngũrĩrio na gwikia ngono ekwĩra thatũ a kwendia vangi na mĩthogoti ya mwegano wa 30,000. Vandore va Kameme TV nĩ kaunti ya Embu nĩ Beta Dennis Fundi. Na thengia wa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire andũ a Kenya kuma kũndũ gũtiganĩte, amwe ao nĩ monanĩtie ngoro cia wendo na ũtugi matũũra-inĩ marĩa maumĩte na njĩra ya gũtuga andũ a itũũra na makĩria arĩa ahinyĩrĩrĩku. Peter Njoroge Chege kuma itũũra-inĩ rĩa Mahianyo kaunti-inĩ ya Laikipia atũmaga thabarĩ ndaihu ya kuma bũrũri wa Amerika nginyagia itũũra-inĩ rĩake
Ehindi ciothe mabũrũri-inĩ kana mambũra-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas kwĩna mũrangũro cia andũ arĩa matehotete na matarĩ na kĩndũ mangĩkũngũĩra thigũkũ nakĩo. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra ena ndeto ĩno makĩria. Mũtugo na gĩkeno kĩa andũ aingĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ nĩ kuoha ng'endo cia thabarĩ ndaihu gũthiĩ gwetha ikeno mataũni-inĩ manene hamwe na igucĩrĩrio itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. No kũrĩ Peter Njoroge Chege ũcio tigwa mũtugo wake kuona oro mwaka hĩndĩ ya mambura maya ma thigũkũ we anyitanagĩra na andũ a itũra rĩake na kũmateithia na irio hamwe na indo ingĩ cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko. Ona thiĩte Amerika nĩ acokirie magũrũ na kwao na akĩigua ena mũrigo wa gũtungata andũ. Tabarĩra ĩno yanjirie na maitũ tondũ maitũ ateire baba wao na mamu wao na mĩaka 7 akĩgĩa na mũrigo wa ciana cia ndigwa niĩ njiarĩtwo na ngarerwo nĩ baba na mami. Koguo kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa maitũ na niĩ ngĩmuga mũkono rĩrĩa ndonire ũrĩa endete gũteithia andũ. Nĩ tũmacapotete na njĩra nyingĩ, matangi ma maĩ, irio, mbũri, ngũkũ, no nĩ tũgeragia every Christmas ko kwahoteka tukamateithia na kĩndũ mangĩrĩa. Njoroge ũrĩa ũikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika aratũtarĩria mathaga na kũiga mũthithũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 11 na thutha ũcio agacoka kwao itũra-inĩ rĩa Mahianyo na gũtuĩka kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa andũ mabatiĩ kũramata aciari hamwe na andũ arĩa matehotete. Mombatha niĩ thiĩte rĩmwe tu na ndathiĩte biacara tene mũno itarĩ ndathiĩ Amerika. Niĩ ngĩũka gũkũ njetagĩrĩra nginya Nairobi, ngona mũciĩ witũ wa Nairobi, kũndũ gũthaka, kwĩna bara njega, kanyita barabara itha ya Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa jam kana ya Kĩnũngi. Ngĩrĩgĩrĩra mũno gũkinya gũkũ njikare thĩ na baba na mami tũrĩanĩre tũnyuanĩre tondũ nĩ njũĩ matigũtũra gũkũ mahinda mao mothe. Gũtirĩ kũndũ kũhana ta mũciĩ ona korwo wathiĩ kũ, gũkũ nĩ kuo mĩri yakwa na ndingĩkana, gũkũ nĩ kuo gwitũ na koguo nĩ ngenaga mũno ona rĩrĩa nguona ihinda rĩu rĩa gũka rĩgĩkinya nĩ njiguaga ngĩhĩahĩa ngoro-inĩ. Thengia wa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgomeire Kenya, gĩkundi kĩa andũ makĩria ma 100 kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa gũtugwo na thigũkũ. Cost ya living ĩ igũrũ na no nginya andũ arĩa othe mangĩteithĩrĩria okorwo nĩ athani magerie kũ reduce cost of living na arĩa matanaheirwo makarathimwo makageria gũciana arĩa matarĩ. Tirita rĩa mbere ana tweta rĩngĩ na rĩngĩ agatũhe thigũkũ. Koguo mũthĩ nĩ tũkenete twĩ hamwe na orphans na andũ a disability na atumia a ndigwa. Jenny Jerry ũmwe wa tabarĩria mĩbango ĩno nĩ atarĩirie bata wa atongoria mwena ũyũ kũnyitĩrĩra mũbango ũyũ nĩguo mahote gũkinyanĩria ũteithio makĩria kũrĩ namba nene ya aikari arĩa hinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ. Gavana witũ wa mwena wa Laikipia Joshua Irungu twĩna ng'aragu ĩtahana ng'aragu na nĩkĩo ũrona andũ maimĩte kũnene nĩgetha moke matũteithie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na nĩ kũrarĩ na gĩkeno wabici-inĩ ya cibu wa itũra rĩa Kinendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa andũ akũrũ 400 kũgĩa na mweke wa kũrĩanĩra nyama o ũndũ ũmwe na gũtugwo na indo cia kũrĩa thigũkũ nĩ cibu wa itũra rĩrĩ David Gĩthĩnji augĩte ararutire ciringi 25 mũcara-inĩ wake na aratwa itua rĩa kũhe akũrũ aya thigũkũ kũrĩa ningĩ aramathĩnjĩire ng'ombe. Rĩu makiuga nĩ makenete kuona nĩ maratete mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Itũra-inĩ rĩa Kinendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga andũ akũrũ na arĩa nĩ njamba cia wĩyathi monganĩte wabici-inĩ ya cibu wa itũra rĩrĩ David Gĩthĩnji nĩguo marĩanĩre na maheo indo cia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Mũtikahatĩkane nĩ mũkũigania. Harĩ mũcara wake Gĩthĩnji araruta ciringi 25,000 aragũrĩra akũrũ aya mĩtu ya ngima na ya ngano hamwe na maguta ma kũruga nĩguo nao magĩe na mweke wa gũkũngũĩra thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. Ndamwĩrĩire pati nĩ ekĩka amamona ta itherũ nĩ ekĩka na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ karita ritũha nĩ mũrathi athomete. Nĩ ndĩrabangire thigũkũ tũrĩanĩre na andũ mau na matigari ma njirũngi andũ arĩa akũrũ nĩ ũkorwo gũtirĩ mũndũ ahota kũrora andũ aya akũrũ no thirikari nĩ mahea ciringi 2,000 o mweri na macokire thirikari ngatho. O cibu ũyũ wa Ngoronga Minina ya Ũtana arawacoka kũmagũrĩra ng'ombe ĩrĩa aramathĩnjĩire marĩanĩre hamwe mothiũ mao magĩtigwo na gĩkeno. Koguo nĩ 400 ma mau na matigari ma njirũngi
kuma kona ciothe cia ndia mokite umuthi ni undu wa muthende mathondekeire thiguku ni undu ritu tu msimu wa Christmas ndiona ni wega tulianire namo tugashiaga na andu ni undu ungithoma thiini wa ibuku ria First Peter chapter 4 to 10 yuga ni wega muno Ngai akurathima gashia na andu niguo nake Ngai akahota gukurathima. Akuru aya matongoretio ni John Wahome wa ukoro wa miaka 46 na Stephen Mugomeato wa ukoro wa miaka 93 ni magathiririe cifu makiuga matire mona undu ta uyu ringi kuona moyo wira wa cifu no kuhitana na endie na thondekia njohi gananie na miaka 93 na gwitũ nĩ kĩa Ngai na rĩu tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa thigũkũ ya cifu witũ nĩ ũndũ nĩ atũririkanĩte nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mĩaka 86 na nĩ twakena mũno igũrũ rĩa kũheo mĩtu na gũthĩnjĩrwo na twarĩa nyama icio na twahũna. Ona tumia akuru aria marateithĩkire na ũndũ ũyũ maugĩte nĩ maroretwo nĩ mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ no kumana na ũtano wa cifu gĩthĩnji marĩ na gĩkeno ngoro-inĩ ciao. Ndateithĩka na kamuti bebe ina miaka 75. Hadi ni Kameme TV leto ni Bataru wa Mwagi. Ni wega Bataru ni undu wa riboti iyo na ni ngatho muno makiria wa urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ ni tugikiria oro ringi no twina riboti makiria ari ni hamwe na maria tukuhariirie iharo-ini citu ona twacokereria. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Eti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Igirira beti ya ciringi 99 kana makiria thiini wa Odibet app ugie na mweke wa kwihotanira mburi ya thiguku, tigiti wa andu eri wa kuingira thiini wa ndumo ya kuhinga mwaka na iheo ingi nyingi. Niĩ ndagĩtarĩ Keri Badrisha
gavana wa Nyandarua County nĩngwenda kuoya kamweke gaka kwendithĩria andũ othe a Nyandarua na bũrũri ya Kenya Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio, gĩcokagia ngatho nĩ kũnyitĩrĩra thirikari ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutĩra mawĩra-inĩ marĩa mothe tũkoretwo naguo mwaka ũcio wathira. Ngai amũrathime na amũhe Christmas na mwaka mwerũ mwega. Na tukirika iharo-inĩ citũ, mwaka wa 2023 ũkoretwo ũrĩ mwaka mwega kũrĩ athaki a mũthako wa tennis, kuona Kenya nĩ irahotire kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia kĩmabũrũri, noho athaki a gũkũ Kenya gwĩka wega makĩria mũthaki Angela Okutoi, mũikarĩri gĩtĩ wa tennis bũrũri-inĩ wa Kenya James Kinani arĩ na mwĩhoko atĩ Kenya nĩ ũkũheo mweke wa kũnyita mbĩtĩka nyingĩ makĩria cia anake. The reason for hosting the two events simultaneously is to make it worthwhile for those that have traveled from a very long distance in order to come here and play tennis. To just play one event will attract less people because then it becomes expensive. So we are happy that Karen hosted us, and Rentworks were the main sponsors of the event. Now we are at Nairobi Club. We are relying on the coaches from Nairobi Club and also a contribution from Tennis Kenya. We are happy that we have had successful events. 2024, our calendar is out, it's quite long, and it begins in January. Early January we'll go to Burundi for the zonals. Those will be the kids, 12 and under, 14 and under, will be going there. And the rest of the event, we have applied, we don't know what we shall be given. We've applied to host this event again, the W25, and are thinking about bringing the men as well. We'll start with the W15, which is a $15,000 tournament, and then grow to the $25,000 tournament. We are hoping to do that. Na Minister Munene Musalia Mudavadi nĩ augĩte kwambĩrĩria mwaka ũkĩte thirikari nĩ gwĩkĩrĩra gũkũria taranda makĩria icagi-inĩ. Mudavadi augĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra taranda-inĩ itiganĩte ona nenda-inĩ, rĩu akiuga thirikari kũgerera ministry ya mathako nĩ kũgucĩrĩria anyiti itemi kwarahũra taranda ici. Moro wa Ndung'u na riboti ĩno. Akiaria kĩharo-inĩ kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega igongona-inĩ rĩa gũtuga timu itiganĩte cia mũbira, Minister Mũnene Musalia Mudavadi eranĩire mũbango wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra taranda nĩ ciarierwo o kuma icagi-inĩ na njĩra ya gũtura mĩeke ya ũmatho. Let us be united as a country and build our young people so that their talent can take them to greater heights. Mudavadi augĩte gũkinyanĩria mũbango ũyũ thirikari nĩ ĩkũgucĩrĩria aigithia arĩa megũteithĩrĩria gũtigĩrĩra taranda itiganĩte itinahuka kumana na wagi wa mbeca. Tumefurahishwa na ukuaji wa sports. The growth of sports in Kenya is becoming better and better by the day. Na ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba haya yote yatakuwa sawa. Mwaka ujao kuna Olympics kule France na pia kuna All Africa Games katika Accra, na hii itakuwa nafasi nzuri sana ya vijana wetu ambao ni wamefuzu kuingia kwa zile tournament kutupatia heshima na sifa katika hizo tournament. Hĩndĩ ya ũtugani ũyũ timu ya Homeboys, AFC Leopards na Nzoia nĩ iratugirwo na imajika cia mbeca. Ni shukrani kubwa kusema kwamba you value your people and you have the interest of Mlembe Nation at heart. Musalia Mudavadi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na ngucanio cia rigi nene ya Ngeretha nĩ ikaingĩra raundi ya 19 mũthenya wa rũciũ, na ngucanio ithano nĩcio igathakwo iharo-inĩ itiganĩte. Ngucanio ya mbere Newcastle United
makanyitwo geni Nottingham Forest thaa 9:30 cia mĩaraho. Bournemouth manyitwo geni Fulham, Liverpool manyitwo geni Burnley, nayo ngucanio ya mũthia Manchester United makanyitwo geni Aston Villa kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. Na riboti icio cia mathako nĩcio igũtũhingira mohoro maitũ tiko wa ũmũthĩ. Wekuria guothe ũratwamũkĩra nĩ wega mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra thĩinĩ wa Mutamburuko Wa Mohoro. Gathiĩ na mbere gũkwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas wekuria guothe ũrakũngũĩra. Handũ-inĩ ha arĩa othe kana timu ĩrĩa yanyita itemi gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete matongoretio nĩ mũheani wakwa wa mwerekera mũndũ gwĩtwo Polly. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ wa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hey Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Tagwo Mheshimiwa Karo Wango wa Jarara, nominated MCA kuma Nyandarua County. Ona ndio mheshimiwa ũguo ni ona ni ndio mũrĩmi